Muthoni. Na rutukianjĩrĩria mohoro maitũ rĩrĩ commission ya IEBC yambĩte hema matũra-inĩ matiganĩte rungu rwa mũbango mwandandũku wa wandĩkithia wa aikia a kura matũra-inĩ. Mbeũ njĩthĩ a mwena wa Dagoretti ya mũhuro nĩ mathiĩte na mbere na kwĩyumĩria nĩguo kũnyita itemi mũbango-inĩ ũyũ. Na torĩa mwandĩki witũ Wainaina Kamũkwa aratarĩria, ũrũgamĩrĩri wa commission ya IEBC mwena wa Dagoretti ya mũhuro ugĩte namba ya arĩa mareyandĩkithia nĩyongererekete na gĩkĩro kĩnene. Mbeũ njĩthĩ aya mathiĩte na mbere na kwĩyumĩria iceceni-inĩ itiganĩte cia wĩyandĩkithia wa kura matũra-inĩ matiganĩte Dagoretti ya mũhuro kũnyitanĩra na aruna ao guothe bũrũri-inĩ kambĩini-inĩ ya Niko Kadi. Ile sauti tulitoa kwa street tunaionyesha in action. Umuhimu wa hii kadi ni kuensure tumeweka viongozi wale wanafaa kwa mamlaka. Marahũthĩra nyĩmbo na mĩtambo ya kĩrĩu gũtambia ndũmĩrĩri yao ya Niko Kadi. Rĩrĩ kamĩtĩ ya ithurano na mĩhaka ya IEBC yanjĩtie mũtaratara mwandandũku wa kwandĩkithia aikia a kura matũra-inĩ, mũbango ũrĩa ũnyitĩtwo mbaru nĩ atongoria a matũra. Niĩ rĩtana rĩakwa nĩ kuuga nĩ tũrenda andũ makorwo makĩoya kura nĩ ũndũ wa gũthura na gũcenjia, because nĩ tũrenda gũcenjia kũnene thĩinĩ wa Kenya na in whole in Dagoretti South. Integration ni vitu ambavyo vinaona na watu wengi haswa zile clips. So tukaona ni vyema, ni wajibu wetu kama vijana tutumie our platforms kuhamasisha vijana pia waweze kuja kuchukua kura, kwa sababu wengi walikuwa wanakaa na amnazo. So tukaona ni vyema pia tutumie platform ambayo tuko nayo kuwajulisha kwamba pia vijana tunaweza badilisha kile ambacho kinafanyika wakati huu. Kulingana na mũrũgamĩrĩri wa kamĩtĩ ya IEBC Dagoretti ya mũhuro, namba ya arĩa marathiĩ na mbere na kwĩyandĩkithia ĩrathiĩ yongererekete na gĩkĩro kĩnene. Ya sasa changamoto ilikuwa ni watu hawakuwa wanakuja kwa wingi, lakini kwa sasa wamekuwa wengi na tunazidi kuambia waje kwa wingi. Nĩ thĩinĩ wa gĩceceni gĩkĩ kĩa kwĩyandĩkithia kura kũrĩa mbeũ njĩthĩ a matũra maya mekinyĩtie makiuga no nginya makinyũkie makinya ma kĩdemokrasia gũtigĩrĩra atĩ nĩ manyita itemi thĩinĩ wa gĩthurano kĩnene kĩa mwaka wa 2027. Andũ-inĩ ha Inooro TV kuma Dagoretti ya mũhuro kaunti ya Nairobi, niĩ njĩtagwo Wainaina wa Kamũkwa.